karerwo ni we chana shada moyo etaya mogoda igeto sharirwa tokega ithiage kuo mae koma itomega machato teithagia yokirigwa ni thau giuka gutucaria na ithe turi mbitha bibu ya githaka ni gutucaria wee watucaririe uhe tuciarithania na moroguo oyo tũragwo rĩ mũthabibũ rĩa mama nĩguo tũciarage maciaro marĩa ũkwenda Patron ya wa youth ni tizamenya meha youth school ni hinge